Arĩa Mwathani tũrogocwo. Rĩu Deputy President tũgũthiĩ kwa ndagĩka ĩmwe haraka mũno oke arie ndagĩka ĩmwe. Mũthuri ũroka haha ithe nĩwe waciarire akũri. Nina ngatho mũno njĩtagwo Daniel Bishop Daniel Thuo wa Thuku gwitũ nĩ Naikuru na nĩ ngũho President of the Republic of Kenya Honorable Rigathi Gachagua EGH. We greet you general election. We thank Almighty God for giving us you, Your Excellency, government jobs as well as in disciplined forces. Members of ability to pray and intercede for this country. In this realization, your preference, a Sunday between the months of February and March would suffice for us. Thank you, Your Excellency. Thĩna wa kũrinũ nĩ ũmwe, we nĩ ũĩ tũratũraga nawe. No thĩna wa kũrinũ nĩ kĩbuko kĩu waigua makũinĩra haha. Aya ti andũ a gũka kwĩrwo na kaũndũ karĩa wonire gekĩka handũ hana nĩ njũĩ nĩ kariũkire handũ na andũ makĩ ũngĩaga kũinia karĩa gaciare weterere ũgaciara nĩgetha ũkona gakũinia. Tetwo mũno nĩ tũtetwo mũno nĩ tũrakenire mũthenya ũmwe tũretĩtwo nginya ona nĩ twendete gũthiomera kũu tondũ kwĩ hĩndĩ tũtona gwa kũrinwo ta mangĩnyita mũcinga ũtangĩnyitĩka. Ti mũciĩ kũrĩa mũciĩ mũciĩ waku wa thirikari kũrĩa Kareni tũke tũikare thĩ ta atongoria na andũ arĩa tũgoka nao atongoria atumia atongoria atungatĩri aya athĩnjĩri aya na yuthi witũ atongoria tũrĩe kĩrĩko tondũ cia mũciĩ twĩtie ndigiri iria ciothe mũkwenda ona mwenda PhD tũnei ũheanĩte arũgamie wake ũrĩa aheanĩte agega rĩera-inĩ indo ciothe nginya kwenda rĩu nĩ tũcokerete nĩ inyuĩ mũtekuoya ng'ombe nĩ tũrenda ng'ombe. Thengiũ. Mwathani arogocwo. Mheshimiwa wũikare na kũu. Mheshimiwa wĩkũ? Ĩtuire ũrĩa? Rĩu ĩ no twende ũkarĩkia ũke ũtuĩke bishop tondũ nĩ ũtongoretie rũru wega. Mwathani tũrogocwo. Nataka sisi sote tuongee na sauti moja tuseme mũtongoria witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ metĩkĩrire gũthoma na nĩ mathomete na ngwĩre kwĩna anake marũgamĩte na kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA marũgamĩrĩire kũrĩa kwa Macani na nĩ meheririo kana matikoretwo marĩ kuo na mwĩke wega. Mikaeli ũtũtoretie na tũgakwenda. Daudi aneagwo mbũri na akainũkia. Andũ arĩa hetwo ndongoria ũngĩnjĩra ngwĩkĩre igomano ta ici twendi nĩguo jeshi tũtinoerwo ũmenagwo tu tondũ kwĩragwo atĩ kũrĩ andũ na kũrinũ ũguo niĩ nyonagwo ndĩ mũkũrinũ ndĩ minority ũguo nĩ ũndũ wa Ngai kana nĩguo andũ aitũ nĩguo andũ aitũ ta rĩu tũngĩrwo MP ũtwĩre rĩu we tondũ nĩ twakũhe maguta ũmũthĩ atĩ ũyũ ti mwega no kĩrema tũkũmwĩtia ndagacoke gwĩtagwo mheshimiwa mũkũrinũ tondũ kĩremba nĩ rwitũ rwa mũkũrinũ tondũ we nĩ wa mwana witũ ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani tũrogocwo. Kwa kuja kuwa nasi siku ya leo tumefurahi sana na nĩngwenda gũcokeria ngatho na niĩ njoe kanya gaka nyite ageni akũrinũ arĩa me gũkũ wĩra-inĩ ũrĩa ndũgamĩrĩire Nyandarua hetwo nĩ His Excellency Badilisha wa tourism nĩ tũharĩrĩirie. Agocwo rĩngĩ. Your Excellency, with your permission, my name is Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga. Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathaa kamwe. Ũndũ ũmwe mwangenia mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ inyuĩ mũtitwaranaga na iguoya, na mũtitwaranaga na iguoya. Ithe tiguo? Ona Ngai ndendaga iguoya. Na rĩrĩa mokĩte haha mwĩna ũrũme, mwĩna ũrũme wa kũmenya atĩ nĩ mũgũkinya igũrũ, na igũrũ rĩrĩa ritũ rĩtiendaga iguoya, na iguoya ciothe igaikio nja cikaharaganie magego. Ndiũ ũrĩa hau statement ĩyo ĩthiaga. Your Excellency, this morning I am so proud of you. One, because onawe ndũrĩ kĩguoya. Maũndũ marĩa tuonetio nawe, maũndũ marĩa ũgereire nĩ maingĩ, na nĩ ũndũ wa ũrũme waku na ũcamba waku, ũmũthĩ ũyũ akũrinũ marenda kwĩ-identify nawe nĩ tondũ ndũrĩ kĩguoya. Ngai arokũrathima na nĩ ũkwambarario. Na tuona ũrũme ũcio waku, na ithuĩ tũgakuma thutha, jeshi yaku twĩ thutha waku, mwĩna His Excellency our President tũmũnyitĩrĩire, nĩ tondũ mũtirĩ na guoya, na maũndũ marĩa mwatwĩrĩire tũgĩka campaign nĩ tũramona ũmwe kwa ũmwe. Thank you very much. Kenya ĩno rĩrĩa mũramĩoire yarĩ kũndũ kũũru mũno, no ndagĩka ĩno nĩ tũrakena nĩ tondũ maũndũ marĩa mwatwĩrĩire nĩ marathiĩ makĩhingaga ũmwe kwa ũmwe, na Ngai nĩ aratũigua igũrũ nĩ tondũ twoire thirikari gũtarĩ mbura, tũkĩhoya, tũkĩhoerwo nĩ akũrinũ, andũ othe makĩhoya. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna mbura na kwĩna irio, andũ nĩ mararĩa. Mwoire thirikari ĩno bataraitha ĩ 7,000. Ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrũme wanyu na hinya wanyu na mahoya manyu, bataraitha ĩ 2,500. Mwoire thirikari ĩno atũ arĩa akũrũ na arĩa ndĩrona haha akũrinũ nĩ akũrũ, matiraheagwo mbeca ciao cia kũrũ. Ũmũthĩ mũraugire andũ aya akũrũ nĩo marĩheagwo mbeca mbere ya ithuĩ ona twandĩkĩtwo. Ngai amũrathime. Twarora mbere nĩ tũrona nĩ kwega. Mwaka tũrahĩtũkia bill ya kuga atĩ kila mũndũ nĩ arĩrĩhagĩrwo NHIF, andũ aya othe nĩ mekũrĩhĩrwo. Nĩ atĩa ũngĩ tũngĩka tiga gũkorwo na inyuĩ tũkĩmuma thutha? Ithuĩ twĩ thutha wanyu, bumper to bumper. Thiĩi na mbere, mũmenye mwĩna jeshi yanyu. And thank you so much, Your Excellency. Ira tũrarĩ nawe na tũrakũhe mathĩna mothe ma Nyandarua. Today you are here with us. We are so proud of you. We are proud of what you are doing for us. We are proud of the love that you have for us and Nyandaruans, even as Kenyans. Thank you so much. Nĩ tũmwendete na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera. Na ithuĩ tũtirĩ na guoya, tũtiĩtigagĩra mũndũ kana kĩndũ. Ngai amũrathime. Thank you very much. Asante, asante sana, Woman Rep.